Thutha wa ngwatanĩro ya One Kenya Alliance kũharagana na o kĩama kuoha gĩbarĩ na gũthiĩ njĩra ingĩ cia ũtegi kĩũteti, Martha Karua atigirwo arũgamĩte ta itimũ na kĩama gĩake kĩa NARC Kenya atoĩ njĩra ĩrĩa kũrora. Na rĩu njata yake ĩronekana gũcangarario nĩ atumia a gĩtarũ kĩa Mount Kenya kuma kaunti 5 rungu rwa gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake arĩa mamuthukĩirie ũritũ a mũrota mũnini wa mũtongoria ũrĩa ũgatigĩrwo mũthĩgi wa ũtongoria wa bũrũri nĩ President Uhuru Kenyatta. Ndaigua mwauga atĩ haha Martha nĩho tũrĩ na tũtiragũagũa, tuge atumia Central nĩ mekĩra kĩrore atĩ Martha nĩwe tũrenda, tondũ nĩ tũramenya Deputy President nĩ marethwo na tukaigua magĩetha ma Deputy President aingĩ no matirĩ maragweta Martha Wangari wa Karua. Hau niho tũrĩ atumia Central tumeme tukuyo guo ati hau niho tũrĩ. Atumia a gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake kuma kaunti ya Nyandarua, Kiambu, Murang'a, Nyeri na Kirinyaga moigĩte Karua arĩ na ũtonga mũnene harĩ ũtongoria na kĩũteti, amwe anakorwo atongoretie honge nene cia thirikari arĩ ta mũmbunge na minista na ihinda nĩ ikinyu atumia onao magĩe na kanya ka ũtongoria wa bũrũri. Na tondũ nĩ mũgwetire ati ndagweta Honorable Martha Karua twamuneana he mwathani tũngĩririkanwo tũheo atuĩke namba 2. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ Rahab Muia moigĩte Karua arĩ ta wakiri anatongoria ministry ya watho na gatiba igũrũ rĩa ingĩ, na harĩ ũtongoria wake harĩ ministry ciothe iria anatungata ndarĩ onekana na mahĩtia o mothe ta ungumania kana mũthutũkanio, na koguo arĩ na ithenya rĩega rĩa gũtongoria ta mũnini wa president wa bũrũri. Hii nchi imefika hapa because people sacrificed for this country. Na kama watu tukiwa tumekuwa na bahati tumepata nchi iko na uhuru inaendelea, kazi yetu ni kutusi wale walituanzilisha nchi, ni makosa sana. Kwa hivyo nchi ikiharibika, wale watu ambao wataumia kabisa ni akina mama. Kwa hivyo you must be agents of change. Ni lazima museme hapana kwa mambo ambao tunaona inaweza kutuweka kwa shimo. Handũ-inĩ hake Karua ũrĩa ũrenda kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana Kirinyaga nĩ athingatĩte ateti kũhĩmbĩria thayũ na gũtĩana na oho maige bũrũri mbere ya maũndũ mao kĩũmbe. If you have never sacrificed for Kenyans, wewe hutaweza kuweka maslahi ya Wakenya mbele na ingine nyuma. Na tujue siasa si matusi. Usa sera zako. Karua arakindĩrirwo nĩ gĩkundi gĩkĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũkũngũĩra mĩaka 70 kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.